Welcome to the Stacy Kama blog. Don't forget to hit subscribe. Kendo 6 5:30 ngĩigua mũirĩtu wa wĩra njeta. Yes. Kĩringaringa ngĩigua akĩnjĩra nĩakoretwo hau mbere ataraigua wega. Okay. O ũguo ngamũtwara thibitarĩ na tũkainũka. Okay. Kĩringaringa akĩnjĩra woi Karema hayuko vizuri. Ngĩharũrũka ihenya ndaharũrũka ngĩmũkora mwana witũ nĩagũire nĩarigirwo tũgĩetha ngari tũkĩmũtwara thibitarĩ wĩ harĩa Rũirũ. Araikara hau almost a week and a half. Ndĩrona my brother bado ndaroka wega. Right. Ngĩhoya ribaro. Ngĩmuoya ngĩmũtwara thibitarĩ haha Rũgongo. Na akinya kũu. Yes. My brother o wiki ĩno ĩkĩambĩrĩria. Okay. Agĩtwarwo ICU. Oh. Harĩa arĩ nginya ũmũthĩ. Nĩ ũrora ndanga mũno wahu. Tondũ niĩ nĩndĩrarigwo nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma tũkinye haha rĩngĩ. Right. No nĩ ũiguaga ruo rĩrĩa ũrathiĩ ũkerorera your brother. Mũndũ ũrarĩ sawa. Yes. Agĩthĩnĩka. Yes. No tondũ nĩ ndanomĩrĩria andũ mũno rĩ. Nĩguo. Na ngamera nginya ICU ĩno nĩmekuma. Nĩ ndĩrabatara mũndũ ũngĩ nyũmĩrĩria na hoere nĩ natiahe kĩ. Ndaiguaga andũ makiuga nĩkĩ kĩratũma age gũtwĩra, you know. Tondũ ũrĩa bũrũri wathũkire ona wona thĩna nĩ ũkiraga. Tondũ nĩ ndoĩ my brother gũthondekwo thikũ ithatũ thikũ ithano igĩke. Ahone. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndĩronire nĩ thire mũno ndĩramenya reke njĩre andũ. Tondũ mũthenya ũmwe Esther akiuga woi rĩu hoerai. Yes. Ngahe mũthamaki ũhoro kaba njũragwo. Right. Ndĩramenya ona kaba nuo. Arĩa monaga twauga twĩna mathĩna makauga tũrenda gũcangithia. Sometimes ti mbeca tũbataraga. Tũbataraga mũndũ kũrũgama na ithuĩ na mahoya. Alianza kusikia akiwa numb on one side. Then akaamka akipuke. Kampeleka Plainsview. From there tukampeleka Kenyatta. Ndio kesho kuna test 3 anafaa kufanywa. Is it 3 weeks now? Yeah. Hata vile mlikuwa mnamuona hapa hakuwa sawa. Mngemwangalia vizuri, kuna side moja hata ungejua na jicho. Kuna side moja haikuwa sawa. Acha to hope for the best. Hizo results za kesho anafanywa anafanywa test 3. Salini ilianza mid June. Immediately vile alitoka Mombasa. Ukiona umeamka vizuri, just thank God. Ukilala vizuri, shukuru tu Mungu. A lot is happening. Umekuwa IC for how long? Since Wednesday. Since Wednesday. Mwathani ndoĩ kũhotwo nĩ take. Icio nicio ciugo iria njũru. Ngai ndoĩ kũhotwo nĩ take. Na ũngĩtĩkia Ngai ndoĩ kũhotwo nĩ take, nĩ ndũgamĩte na ciugo icio. Kurwara mũno ti gũkua ciana cia Ngai. Naona kugonjeka sana si kukufa. Sasa ugonjwa yenye yako nayo inakaa aje sasa? Wewe muhoere, nitumuhoere. Naona njira ĩrĩa ndona ya kumuhoera. Andĩko mogoga atĩrĩ me Jacob 5:12. Akoskan Jacob. Ifukuria Jacob 5:12 igoga atĩrĩrĩ na ũthome Jacob 5:12. Nĩguo harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu onete ũcio nĩ ete athuri a kanitha. Let me tell you, rĩrĩa mũndũ arwarĩte nĩ wega ũkamũnyitagĩrĩra ukamuhoera tondũ mũndũ ũcio akoragwo akinyĩte mũico na ndarĩ na mũndũ ũramũririkana. Huko Kenyatta huko 9th floor. Muombeni muhoere ciana cia Ngai. Hapana, si cancer. Si cancer. Mathani aroreke mena ũhonio ti wendi witũ. Mũthenya ũngĩ tũrarutire my brother ningĩ tuigua atĩ mũrũ wa maitũ thibitarĩ. It is too painful. Nĩ haritũ
but everything wihoka mwathani maundu mothe nimekwagirira nditanye rwarorerwo ni mundu murari close nake unaona Kagema turi amahara we are twins mimi ndio ruo makiria kamuno fanya amekuwa mgonjwa but Mungu atamponya amekuwa Kenyatta huyu atapona amen poleni asante ni twin brother ndiraigwa ruo nani omwaka uyu no guturathikire my brother warwarire aonire accident na ningĩ ni ungi ni arwara nathani itu ndetikia ni akumwone wasiri apone in Jesus name amen apone tunamwombea sana amen mimi nataka asikiliwe sana tagwo Joshua Kagema Muraya tumuombee sana watu wa Mungu tumunyitirire ciana cia Ngai kwani ni muziki sana ni muziki nikisikia mimi nikisema ni muziki tondũ ni mũrwaru hanini tangĩrĩ thibitarĩ na harĩa nĩ handũ haritũ mũno in bad condition watu wengi wamekuwa wakinitag kwa message sasa nimewajibu ni Kagema ni my twin brother uciarĩtwo mũthenya ũmwe ni first twin na yake nĩ second twin ona ni mgonjwa madhani twarohoneria Kagema mtado huko ndio kuna ando ahoi hapa najua kuna watu wanaobanga Juku najua kuna watu wanaobanga na waomba tusikilie Kagema sana Daisi nilie Kagema arabatara mahoya mao Daisi nilie tabati ukoro ikate ukiririkana uru ria mwanekana Kagema na ni bro Kagema ananuma Kagema na anajinura Daisi ni hinda ritu ria kuririkana Kagema kwe murwaru ne Kenyatta imagine mtu ana dige kwalia tumuhoere atarudi in Jesus name ni agucoka kuri wa Kairo amen quickly cover kwani akoaje huyu sai si mzuri but atapona in Jesus name na tununue chapo ngomwira watu wengi wamekuwa wakiniandikia message inbox Kagema kwaje nimekuja kuambia muombe digiuga kuria thina uri naguo imagine mundu ararohigwo si sawa ukarorwo thakame sawa ukarorwo pressure sawa niki kigi ukarorwo mirimu ndironeka ukoneka kamurimu ka maina kamutindikite piu mina shida safari nimeshida Kenyatta huyu ni kuhona ime ndatida Kenyatta ira ndatidire Kenyatta rucio ndathine kamwira uri hana rucio hwaini ni mwathani ndananya murathikanage kiukigo ni ndugamite nakio mwathani ndonanya muranduke mutungatiri maguta magitikira mutwe wako ndwanyamurire nduke mutungatiri wa guthikana wanyamurire hoyanagina na ndimere andu ni marahona we cover him with the blood of Jesus nigeto MCA shik na ndoka ndina kiha giati nitwako tugitigwo ni Kagema Muraya brother ya Karangu witagwo Kagema wa Muraya ni akorwo agitutiga ni akorwo akihuruka ni akorwo agikua ndakonda hurwo thimu thaici ona hindi ndorete Kenyatta hospital to ni kwa hurukira to ndakonda hurwo ni Karangu koguo very painful kuona ni twatigwo ni mundu umwe turendete ni mwanake urari na ngoro njega Kagema wa Muraya ni mwanake mwega no Ngai ni amwenda makiria huruka thayo Kagema wa Muraya till we see you again pole kwa familia Undu riria wekika praise God dada niko poa my dear round clear nani amekufa ni Kagema kule ndo matari maramenya Kagema ni ahurukire kweli brother ya Karangu alituacha na nigikuo kirathire wiki 3
na nĩ gĩkuũ gĩtũmire mũndũ aregere ũkaigua ndũrĩ ndũrenda gwĩka no andũ mamakaga nda ici rĩu ndeyũria ndathondeka video mũrona njĩkĩrire hau nĩ mũkũmĩona nĩ mũgũcomment akisi sikuwa naamini sai nimeweka video nimeona hakuna kitu ita change leo ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ mũtumia ũcio tũmũhoere ũkĩhoya ũkĩririkana mahoya maku ririkane mũtumia ũcio mami wa Karangũ o ũrĩa kũrĩ tondũ mũtumia ũcio ona Karangũ we mwenyewe ona tondũ tuonaga na hinya atĩ Karangũ nĩ agĩire hinya tũmũhoere tondũ igũtha rĩrĩa rĩna family ĩyo ti igũtha rĩa kawaida onake nĩ arauga nĩ mũrige nĩ ũhoro nimemuombea asante sana sweetheart ona mbeca andũ acio no ngĩmahe no megũ support ona mbia no mahoya tondũ tiga Ngai we mwene ũngĩmahe thayũ o we atihagia na akahonia o Ngai ũcio atihagia na akahonia no we ũngĩhe family ĩyo thayũ gũtirĩ mũndũ ona ũngĩmera atĩa ona ũngĩrwo pore tondũ ndĩragĩkuĩrĩirwo nĩ my mom na nĩ ngwĩrĩirwo nĩ my brother na kwa wakuĩrĩirwo nĩ cousin yaku yesi nĩ waiguire ruo no ndũkanauge nĩ wĩgũkuĩrwo nĩ kuga atĩa Aikone cousin ciaku ciakuire tiga kuga nĩ wĩgĩkuũ nĩ kuga atĩa my dear tusiweke emoji ya kulia ya ndakuĩrĩirwo nĩ my mom ũngĩmenya mũigua harĩa ũthecagĩra mũndũ atĩ ona ni andũ arĩa mokire mathiko ndiũĩ andũ arĩa mokire mathiko ndingĩkwĩra ũrĩa gwathire nyonaga tarĩ drama yathire na mbere mũthenya ũcio wa mathiko ona brother yaku akua rĩu mami acokire nake agĩkua rĩu koguo gĩkuũ kĩu gĩa kerĩ nĩ ndĩramenya mũtumia ũcio ũrĩa ona gũtirĩ mũndũ ũngĩerewa mũtumia ũcio ũrĩa kũigua na mũndũ wothe rĩrĩa gũkagĩra rũcinĩ agacemania na post ĩyo ya Facebook ya Karangũ ũkwamba gwĩciria ũhoro wa mami wa mwana ũcio waririkana gĩkuũ kĩu kĩngĩ kĩrarĩ kĩa juzi kwĩruo rũtaiguanagĩrwo na ruo no ngĩra mũndũ pore cigana ona ũngĩmũhe mbia cigana atĩa mũndũ ũcio no Ngai we mwene ũrĩa ũtihagia na akahonia Ngai we ũheanaga mwana na agacoka akamũgĩra ũcio no we ũngĩhota kũigĩra kĩndũ gĩa gũkinyangĩra igũrũ rĩa irima rĩu Mam, kuna watu wanaweza kuja kwa life yako na mambo inaharibika. Na kuna wengine wakikuja mambo inainuka. Tutikwamba gũtua cira. Mwanake ũcio ndacemanirie nake na akorwo he mũndũ ũtarĩ mwĩtĩo atĩ tondũ rĩu nĩambĩtie kũmenyekanga Karangũ nĩ brother yake. Na Ngai rĩu nĩguo narumagwo hĩndĩ twacemanĩtie nake na mwanake ũcio. Mimi simblame Karo. Kim one Mungu atajaji. Ushamblame tayari. But sasa reke itutige kwaria tweterere Ngai niwe mũtuanĩri cira ndũgatuĩre mũndũ cira. Rogire ihinda rĩrĩ nĩ mahinda ma mũico. Menyana na Ngai. Wĩmenye wewe ũkĩte gũkũ thĩ no gwĩka atĩa. Purpose yaku nĩ ongoretwo ngĩhunjia. Ũhoro ya ũmenye ũrĩa ũyaine na Ngai. Tiga kũmakania andũ maugaga atĩa. Andũ maugaga nĩ makũĩ na matikũĩ. Mũrutĩre wa Ngai wa wĩra nĩ ũtũritũhagĩra. Na rĩmwe ciũria ingĩona tũragia itikona haja tondũ na ndangĩgĩtũcokeria. But ndaigua guoya na ndaigua ruo. Jana mimi niliamka saa 6 usiku. Na ndĩrahoera Kagema mũno. Na ndĩrera Ngai amũririkane ma. Ndaigua itarĩ nginya na thayũ na ndĩraposti Facebook. Vile nilimit you msee. But anyway. Maũndũ mothe nĩ ma Ngai no nĩ sawa. Niĩ ndokĩra thaa ici ndakore post atĩ ndiathire ndamaka. Onu tũrathikire ma brother ĩngĩ ya Karangũ Ngai wakwa ũi mama ruo rũngĩ Ngai ũtũgeragĩria maasa makai. Ni sawa tu no ni Ngai. Either wena mĩaka igana either wĩ mũkũrũ ta ithuĩ either wana cũcũ wa gĩkandi o tiktokers twauga kuma thaa ici cai wa mbarĩ ya Karangũ nĩ twakinyia mũico tũraigua nĩ tata eci cai wa mbarĩ ya Karangũ na nĩ andĩkire onake ndekwenda cai nĩ twanina cai from today tũtikwenda cai wa mbarĩ ya Karangũ
nitwaturwo muno na turarehe ndumiriri ya macakaya gwikara ngwamura na nyumba yao turi ature muno ithuĩ ta tiktokers ni Kagema tondu Kagema ni ari na ngoro njega Kagema ria kwagirie cai no kineneha muno okiria gitwira atiri nitwamuhoya muhera ithuĩ mbari ya Karangu ithuĩ mbari ya Muraya na by the way nitukwenda kuga nitwatigana na mbara cia mbari na nitwatua muthenya wa umuthi kwendetithiri cai wa mbari ya Karangu uthire biu tondu ningwenda kuga cai warehirwo Karangu tuwe wa mbere kugia mutumia wake kuri angiona mena atatu na nituga kuma muthenya wa umuthi tutikwenda kwandika Kagema maroragirwo niki tukwenda kuga andu niki kirite gwa Kagema tukwenda kumenya maundu maingi ithuĩ tuya turahoya o andu magie na thayu mureke tucakae Kagema na thayu mutikekire andu acio ngoro yao ruo ringi mutikekire ngoro ciao ironda ringi family yo yothe ya Karangu Kagema na Githaiga tuga wega muno muthenya wa umuthi itwarega bara ta tiktokers na tuga tuiguithanagĩra na tucayanĩra tuheane gĩtĩo tuimanĩrĩrie tondu titukayaga gucokanĩra ria gwakuo ni twarega bara ni twatua matua ithuĩ twakora mũkĩarĩria kĩrĩa kĩoraga kĩrĩa gĩtũmĩte Kagema akwĩkaga nĩkĩ ni twatua twa mũthenya ndĩratuma gwatata tuma 1.1 ni twatua tukũithia account cianyu na nĩ ũndũ twatua ũmũthĩ tutangusha account yenye tutakuta wakiongea vibaya kuhusu na inyuĩ comment section tondu andũ a bata nĩ mũtũtũrĩtie gũkũ na inyuĩ mũkoragwo mũrĩ aingĩ twamũthaitha na gĩtĩo mũno rĩu thaa ici thaa cia kwandĩka nĩkĩ ti thaa cia kũhũra family ĩyo nĩ thaa cia kũhoya nĩ hĩndĩ rĩa kũhoera family ĩyo nĩ hĩndĩ rĩa kũhoera mũciari ũcio nĩ hĩndĩ rĩa kũhoera Karangu nĩ hĩndĩ rĩa kũhoera Karũga rekei tũhoere family yothe ya Karangu tondu ti ũndũ mũhũthũ gũtuo nĩ andũ erĩ mwaka ũmwe nĩ kaũndũ kena ruo nĩ kaũndũ karatũma ithuĩ aingĩ tũrĩre rũcinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ tũgĩa tũngiuga wega Kagema witũ hurũka thayũ nĩ tũrakwendete mũno no Ngai arakwenda makĩria twahoya thayũ andũ arĩa tũkoragwo gũkũ ng'enda-inĩ twahoya thayũ nyũmba itũ rekei tũiguanĩre tha mahinda maritũ makĩeha na ihoru na nĩ twarega ndeto ingĩ ciume mbari ya Karangu thaa ici mena ruo tũtikamatihie hangĩ nĩ tũmatihĩtie mũno nĩ tũmarĩrĩtie mũno na nĩ twahoya thayũ wa Ngai andũ aitũ na kuma mũthenya wa ũmũthĩ tũhorere tũtikarie Facebook TikTok YouTube tũtirenda maũndũ marĩkũ kana marĩkũ nĩ twarega tondũ nĩ tũrenda thayũ nĩguo Karangu witũ agĩe thayũ Karũga agĩe thayũ acio angĩ magĩe thayũ maitũ agĩe thayũ twahoya thayũ na rĩu twagĩrĩirwo nĩ gwĩka ta atumia na andũ arĩa tũkoragwo social media wĩ mwanake tũthiĩ kwanjia kũhoera mũciĩ ũcio angĩ mahoe kwa thiri tũingĩre platform tũkanjia kwa kũrĩko tũgwo mũthenya wa ũmũthĩ tata nĩwe watũreheire cai na nĩwe twamwĩra runire cai nĩ wathira from today tũtirĩ na cai wa mbari ya Karangu nĩ twaũnina tata nĩ andikia na kanua gake nĩ twarega cai from today cai wakwa mbari ya Karangu nĩ wakinya mũico na metũrire na thayũ bye bye guys nĩtũmwendete mũno mũrĩ a bata tuige uteti kando na rumena na kunyururia twambe tuhoere family ino ya mundu gwitwo Karangu wa Muraya. I've sat and thought about that family and what they are going through right now. Can you imagine losing two brothers in a span of less than 4 months? Tondu ndigwiciria ni hinde inene muno rihetukite kuma athika murwa nyina uria ungi waturite akomete thibitari thaa ici mundu gwitwo Kagema Muraya na ni mundu mwanake urageragia kuyukiriria na guthaka mithako ya ngerekano no to skit uguo lugha ici muthenya wa muthi ugakogwakia urire wakia rahuka ukeirwo murwa maitu kana murwa thoguo ni ahuruka gwiciria it's very painful na tigwiciria it is very painful na ona utavatara ukovare meine you can be able to tell the atmosphere it is a very painful atmosphere gwiciria kiri tungikata Kenya ni gusupport aria tungihota na tuhoe Ngai ahe family yo thayo because I know they are going through a lot rembo ni kuhenania tuhenanagia tukiuga ati we are going to share the pain. You cannot kwira watiriri ruo rutigwanagirwo that you cannot actually share the pain that the most affected person is feeling. Tondu uria Karangu arafeel mena family yake tiguo ithuĩ tungĩigua tiga no kwehenania twehenanagia no tuteithĩrĩrie na njĩra ya kuhoera family yo tũmasupport haria tungĩhota na nigetha marũgame rĩngĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gĩkuũ kĩhane atĩa reke maũndũ marĩa mangĩ matika reke maũndũ marĩa mangĩ twaragie gũkũ no gĩkuũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota
ya gikuna gutiri mundu ungienda gikuo giuke kwao koguo ni very painful na Ngai ahe Karangu wa Muraya na family yao thayo na Kagema Ngai aromurukia kundu kwega na waria hihi aria mamakwiriye family yo kinyia ipole citu kuri family yo uria wothe kungiendeka tuteithie family yo Ngai ni atuteithie na nigetha turugame nao na nigetha magina hinya tumehe ciande citu marire ho na mihuko itu kiria giothe kingibatarikana kundu kuu turugame na family yo na nigetha matikone hihi Ngai matiganirie na matikago kana matikago ni hinya uthie gwitu na kuma support ni kugukira ma family rugame nege na hinya tho icinde ndogwa pole muno hari Karangu Muraya na family yao it is very painful ati ni kwenda kwa Ngai no ati ni kwenda kwa Ngai no handarekana na msemo ucio haha Ngai no ahe ngoma kanya agututunya one of our very own Kagema wa Muraya our fellow content creator handarekana few ati ni kwenda kwa Ngai no ahe ngoma kanya but all in all tutugika tukugatia family ya Karangu wa Muraya inyuothe na aria marete mundu gutuka matani ende wa mbere mama aroguruka aramama kwa kuraga wa kai guthia ati andu makahuruka kandu makuaga ati andu aitu tondu wa Kagema Muraya kijana mdogo yule yani pole sana kwa familia na marafiki ajabe wetu Kagema wa Muraya murwanyi na mundu wetu Karangu wa Muraya what I know and what I remember about Kagema ni ati ni ararwagirira murwanyi na muno guku mitandao-ini bara ciothe irere kagerio Karangu ni urakoraga Kagema akiruira murwanyi na muno na rukura twika ni ahurukite a very young boy, a very young soul, I mean a very young man. Pole sana kwa familia na marafiki wa brother Kagema. May you so rest in peace, bro. Mai kai guthiaga atia Ngai Karangu wa Muraya ma ona mwakati muthiru kuma wathika brother yaku riu nyingi ungi nake ni akua Gai oru arari interview ya Jeff mwathani no atuhitiria waciciria niguo arathekagia mundu nginya murakaru ukaigua tu ni ugukena Ngai sawi ai neke uruke thayo no kai ai guys, hope mko poa. It's a Black Monday to Karangu's family, content creators and Kagema fans. But walai sijui nini nasumbuaga watu. Nimejaribu ku-understand walai sielewi. Sielewi nini nasumbuaga watu. Yani hata Kagema haja rest in peace for 5 good hours. But washenzi, hivyo people washaanza. Wameanza ku-engage venye watacharaza Karangu. Sijui hiyo ni sacrifice. Mbona Karangu's family wanakufa hivyo. You guys, wenye mnasema ni sacrifice, mulikuwa kwa hiyo sacrifice ikifanywa? Were you there? Mulikuwa hapo? Yani guys, wacheni tu to try to be nice at once. Tunajua sisi hatuyuko perfect. We are not perfect. But at one guys, wacheni tu to try to be nice to Karangu. Huyo jamaa hata hajamaliza siku mshaanza propaganda za ujinga, nonsense. Nini shida yenu? Nini nawasumbua? Guys, wacheni tu familia ya Karangu imoni in peace. Itafadhali tu wacheni tu Karangu amoni in peace. Very sad day. Gutie kindu kia ndura kiroko giki na mathaa mau ta gikuo gia Kagema Muraya. Kagema Muraya ni muhuruku. No ndai iyo imehit. We
May his soul rest in peace. Karangu Muraya na family yanyu. Mutika make kodure uri. Emuturire. No rimwe ni murune. Uri ko yaduona gata mahana tamatangikua. No uri. Ni mambo ya God dio. So poleni sana to the family. And may his soul rest in peace. Ya muthuri murata wakwa witagwo Karangu wa Muraya, na nĩ njũĩ ruo rũrĩa na ruo thaa ici nĩ rũritũ, na ruo rũtiguanagĩrwo na gũtirĩ hĩndĩ rũkaiguanĩrwo, na gũtirĩ hĩndĩ mũndũ akaigua ruo rũrĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ angĩigua. Nĩ njũĩ ihinda rĩrĩ nĩ iritũ mũno kũrĩ o, oro rĩu marathikĩte mũrũ wa nyina, na rĩu he mũthuri ũngĩ nake mũrata wakwa mwanake nyendete, mũrata wakwa na mũthana brother to me wĩtagwo Kagema Muraya, nake nĩarĩkĩtie kũhurũka. Rĩmwe he maũndũ mũndũ angĩgerera no kinye kũria Ngai ciũria, na ciũria icio wage nginya anja. No mĩeri mĩnini tu mĩhetũku kuma hĩndĩ ĩrĩa Karangu mũrũ wa nyina onire mũtino wa bara na akĩhurũka, na no mĩeri mĩnini tu kuma mamũthika, naguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ matũngwo nĩ kĩeha kĩnene mũno kĩa mwana wao. Nĩ ngũmũmĩrĩria mũno na njuge Ngai aromũiguĩra tha, aromũhe thayũ na aromwenda mũno. Nĩ njũĩ mwĩna kĩeha no Ngai ndoragio kĩũria. We Ngai harĩa Ngai atũhoteire no gũtwĩra ndoragio ciũria, toko nĩ oragio gĩkĩ nĩ tũngĩamũria Ngai. Family ĩyo nĩ kwanjia kũhirũrũrĩkwo na mĩeri igana manĩ mĩthiru Mwathani kuma mahurũkio ũrĩa ũngĩ. That is why I usually say we don't know tomorrow. Rũciũ tigaga na ruo mwana itũ ikara maica ma ndagĩka ĩyo. Aini harĩa akinya gũikara maica ta ma mwarabu matakoragwo na rũciũ, tondũ we tha ici nĩ Kagema ningĩ andũ marauga ndarĩ ho. Ngai anga nĩkĩo Mwathani atũhithire maũndũ mamwe tondũ wa rĩrĩ. Ai, we don't understand sometimes. Mũndũ agĩgwĩcia ũrĩa wagĩkuo gĩgakũrema. Inewe niguga Kagema ahurũke ũhoro, nayo Ngai family amũhe thayũ, tondũ family yanyu tu Ngai amũhe thayũ, tondũ we it won't be easier. Ti hahũthũ rĩu haha. Rest in peace Joshua Muraya Kagema. Rest in peace. Huyu jamaa hakuwa na ubaya na mtu, may he just rest in peace. Mwacha hizo story mingi nimeona mapasta wakiandika huko na mabishop. Kama huku zisema akiwa uhai wachana nazo. Hizo mshene hatutaki. May he just rest in peace. Hii sio story ya Karangu. Hii ni story ya Joshua. Sio story ya wale watu wengine. Hii sio story ya Chai. Hii ni story ya Joshua. Hii sio story ya Tuta mama one time. Hii ni story ya Joshua mwenye hakuwa na ubaya na mtu. May he just rest in peace. Nĩ ndĩrona maũndũ gũkũ ndamenya ngũhũrire ngwĩre wĩyũmie wĩkũ KU ũgĩo nĩ thayũ dada Sarah, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa support yaku ĩrĩa supportaga andũ ethĩ. Thank you. Nĩ tũkwaria baadaye. Kai, watu wanataka kuingia. Ni Mwathani mahali Kai. Watu wameenda na Wakairu. Ika Wakairu niko na namba cia konidire namba cia Wakairu. Ni mahali mũndũ thaa ici ndingĩhota. Ni dada Sarah no nginya ingĩmũhũrĩra tondũ niĩ nĩ njũĩ dada Sarah, na nĩ dada Sarah no nginya akorwo strong ende kana dede. Atĩrĩrĩ Mary Sam, Mrs. Wini ni haha ha ũgũthi wa nyondo ni ndĩraturwo ndĩ serious ndatinda ngĩhutio
Wacha kusema hivyo. Hebu enda hospitali wewe. Wacha kuniambia hebu enda hospitali. Ni thaa ici ndirenda kuigua na ati ona. Ndiramwira ogu akauga ati ndeguthi riu nie ngaigua ta ingimuhora nginya mimi nilisikia hiyo kitu wakati hii. Naona wakati mimi niliona hizo story kwa FYP. Hapo tu ndio nilianza kusikia. Ni ingimaka ri ningwiraga Viki uria ndamakire gikuo kia Betty Bayo nikio ndamaka thaa ici gia Kagema na ingimaka muno nduragwo ni mutwe na haha thutha na nduri urandigithiria urandura piu ingimaka hore ni ciana citu riu tugugika atia matumia aitu matugwika atia na ni guthire uguo miri cini tugwika atia ma no mahoya uria wiguire ndauga na ndahoya nie ta makadirenda mundu wothe ahoere mutumia ucio gutigwo ni ciana ciake ng'ima igire thutha wa mieri 3 ti hahuthu na gutire kindu kiruo ta mutumia guthika mwana we all know that mundu wothe wina mwana we all know that tondu kabondo ungi gukira guthika mwana arafu ciana igiri ng'ima what are you telling me ciana igiri ng'ima na ti ciana ngenge ciana amesubuka na wao astragulete nao kuma rĩrĩa ithe amatigire makagimara arafu ugacoka kaigwa mwana ni akoma na ni akira ugathika wa mbere ugathika wa keri mundu the first born arathikirwo mweri wena thaicito mweri wenana mieri 3 what are you telling me mutumia ucio na njugire wega mutumia atumia makura mena mirimu yao kando ruo ruria rwa makora matingihota ngina kurukua woi hoerai mutumia ucio hoerai nyina Karago na this is not the right time Victoria wigure ndauga this is not the time ati mundu kuya ati tondu ena sudo uthi wandike comment itaraereweka why would you do that na we mutiari nonire mutumia agioka guturuma Viki na hatiri uria tureka turario na ni mutumia onokorwo nduri mwana umenye no ukagia no korwo na nduri mwana wina mamu wanyu na babanyu na brothers yaku na sisters why would you be negative na kiundu ta giki kwaria ma Karago aria wega akaiga nie ndiragaga kumwira ni tondu ni huragwo bara stari na of which is true. I'm telling you, social media, it's crazy. Niko nderera pirisira haha atiriri mere ndukenda kuona riri hawezi ongea ndukenda kuona thaa ici atiriri mere ndukenda kuona thaa ici Facebook uria andu marumanite ngeigira live na reke gikwire kumia hau gutire kindu ingetekera gucia na mundu ona mundu angingutha kana unjire ki toro ni njui social media niko guku ni iherero wageria kwaria kindu ona kimwe ni ugwati taru thaa ici he undu ungithiwire nyina wa Karago umwire ati agie thayu arute ku angiruta ku thayu thaa ici okay so kiwone mundu ati ndina sudo ni hindi riu guturia mo family no ukandika kiundu crazy ukeriganirwo we okay fine ni wehitha na sudo ni wehitha ngai na ngai ni ona uria wandika reke ndimwire tondu he handu hakinyaga Viki ni Kagema metuacha tashiri he handu hakinyaga Viki ugakorwo na Priscilla ugakorwo we wika utari na social media utari na ki riu we kotangikorwo we riria uraigithia mundu uria ongiruo tondu hindi ciothe nduri Priscilla uria we haha tigwo koragwo we he riria ukoragwo we wika utari na miri utari na Viki na aria maraguthikiriria kai uguo ikaraga we kotangiikara guo hindi ya thina na hindi ya gikeno utigage gutura rumaga andu he mundu wahingurire account ati thina kiria kimumaga ta githuku ni gutura rumanaga warumanare what do you benefit o benefit agina ke after warumana ugacoka ukonaga mundu uraruma no kurathimo ararathimo angi no kurathimo mararathimo aria mwathomire nao they are still no marathi na maundu we ukeuragia niki nie ngai nduraga haha ndigathie mbere na ndigakinyukie na thutha atari sundu ya wahingurire uturage urumaga nayo andu utari nyaruragia na andu ati ngina mundu angiona thina ndangiuka gukaira tondu ni aragwitigira ndiwe kunjanjia atia
wahingũrire account ũtũũre ũrumaga andũ nawe ũgũtũũra hau ma ũgũtũũra hau ndũgathiĩ mbere na ndũgacoka thutha tũũra we so heartless atĩ hatirĩ hĩndĩ ũngĩ hatirĩ yani wega wa mũndũ wonaga we icundo ta 10 wakinya nĩ Filisira wĩna yake ya gũthiĩ kũmũruma wakinya nĩ ya Viki wĩna yake wakinya ya mbere wĩna yake ũgũtũũra ũrumaga andũ nginya rĩ nĩrĩ ũgakorwo we wambe weherie social media wĩte mũcemanio waku ũrie Ngai njagaga gũtherema nĩkĩ gwitũ kũngĩkuo rĩ kwaga gũkũ macakaya nĩkĩ njagaga kũnyita watũruma ũtocio watũruma mĩrĩ ndĩkĩ atũria to na hatirĩ ũndũ twĩkire Ngai okire haha taipa atĩ tigai mũhahe ũcio ũngĩ augire atĩa na nĩ mũtumia na ti mũtumia mũirĩtu mũtumia either nĩ aciarĩte kana no agagĩciara rekei ndĩmwĩre kĩndũ kĩa mbere nguga haha ithuothe tũkĩiguaga arĩa tũrahũrana nĩ gĩkũyũ gwa gĩkũyũ atĩ niĩ ndĩ mũgĩkũyũ na nĩ ndĩrathekerera Karangu niĩ ndĩ mũgĩkũyũ Priscilla ona ũru nĩ ndĩramũthekerera niĩ ndĩ gĩkũyũ mũndũ gwĩtwo Viki anyitwo nĩ borithi nĩ niona nĩ ndĩramũtwara kuaga ageke atĩ gĩkũyũ endanai tigagai kũrũa mbara citarĩ na mwerekera tondũ tũtirĩ tũrũaga mbara itarĩ na mwerekera no ũndũ ũngĩ ũgĩka ũndũ ũkamenyaga kwĩ Ngai igũrũ ũrona ũrĩa ũreka no wĩhithe niĩ na wĩhithe mamu wanyu na aciari aku na andũ othe anyu no hĩndĩ ĩrĩa ũreka kĩũndũ ũkamenya ũgĩturia ngoro ya mũndũ ũmenye Ngai nĩona nake Ngai rũcamiũ rwake rwĩruo gũkĩra rwa mũndũ. Every time you are doing something, remember, no way either you can hide yourself from everything. But God, anakuwatch. Karangu ũngĩramũthikĩrĩirie hwaĩ akĩaria nyamũ yararĩira kwa kameme. He was in pain. Ona ũngĩmũthikĩrĩria ko yake akĩaria nĩ kũrĩ atĩ nĩ mũndũ ũmendangĩrarĩ no he video arekĩte ũngĩthiĩ ũmĩrore thaa ici before okĩte mwana wao okĩte gwĩka ũrĩa ũngĩmũrora akĩina video nĩ arauma ngoro meaning nĩ arakoretwo arĩrĩte for a long time na nĩ kwĩyũria ciũria agakira handũ akaiga atĩrĩ njagĩte imagine hakinyĩte handũ ũragerera ruo ndũngĩhota kwĩrutũrũrĩra mũndũ tondũ ye gũkũnjanjia atĩa imagine you go ugathi ruo a lot of pain utangĩhota no ndũngĩhota you cannot share your pain because you don't know how people are going to judge you because they will judge you mere tabonyite atiriri wiki yathira ni turathikire mama wa kairitu ga corona hangeta go feli na ndu cio maheirwo thumu What? Ngai maheirwo thumu mari atatu umwe ya ICU ndie kana kurathire atia acia ngiri ni makua na biacara yo irakinya hau no kwihoka no ikihoka ni ikihoka ni atiriri no kihoka niĩ njugaga mũndũ ĩka ũrĩa ũreka na nĩguo ndaiga mũndũ gwĩtwo Priscilla ndauga atĩrĩrĩ ĩka ũrĩa ũreka mĩrĩ ndanakuona na ũrĩa ũngĩ ona ũkĩheana thumu gũtirĩ wakuonire no kwĩ Ngai wonaga egũkũgũtha gĩcamiũma ũtũũre ũririkanaga na nĩkĩo ndaiga wĩyũragie nĩkĩ mũndũ ũcio wĩ mbere yaku nĩkĩ aratherema mũndũ mwathomire nake nĩ atheremaga ũcoke mbara nginyo ũmenye harĩa ũtereire ikinya wĩyũrie numanaga mahinda maigana atĩa ongea Kiswahili mama. Saa zingine akini uchuku na najipata naongea ile lugha itaeleweka. Nasema ask yourself, not you. I'm saying ni kuongea tu naongea. If you have pseudo's account, you always go. You have about 5 of them. Your work is to attack someone, to attack. Right, left and center. Kazi yako ni kuattack watu. And then you ask yourself, what do I gain? Wenye tulisoma na wao, why are they being blessed so much? Mimi nilikosea wapi? Ask yourself, waga unaataki watu wangapi? Wanga unaongea mambo gani ya watu?
If you could listen to Karagwa akiongea, he was in pain. He was in pain. Deep pain. Wacha ile tunaekelea hapa juu. He have been going through a lot about, in fact, hata hawajahil there, because grieving it never ends. Hata hawajamaliza, mwingine ameenda. And then you are busy typing. Ati da. Okay. Just type. There is God in heaven who is watching you. I might not see you. Karago might not see you. His mommy might not see you. But God in heaven will see, is watching, and you will pay. Na utalipa na more pain than hiyo wanapitia. I assure you that. Oi, guys, tuweke mambo za siasa kando, tuweke vita kando, to focus. Oi, watu si wetu. Unasema hivyo ati tuweke vita kando, na saa hizi as we speak kuna comments nimedelete mimi on my page. Unapata mtu anasema ati aya magirirwo gucoka baraginyo makahoe Ngai kwao ni kwina kiondo. Which kiondo? Utire mondo utagakua. Sisi wote tutakufa, but take care ngoro ya mundu ungi. Menyerera ngoro ya mundu ungi. Na ule utangenda kuigua ruo, ndukaiguithie ngoro ya mundu ungi ruo. Oi, akinauma. Oi. Mundu wothe thaisi taru mundu wothe rege wanatura aburagi amekuwa kiburi anani Kagema saa hizi yako in the same page akiongea akisema ati rest in peace. Why would you tell someone rest in peace na unajua venye umempitishia shida mingi, uchungu wa ngoro umempitishia hiyo yote, ukimuita sijui nini ukimwambia sijui voice sijui nini negative stuff umekuwa ukimwambia. Saa hizi uko imeniuma rest in peace. Guabara sick go repent na berega isoli before you type that rest in peace. Repent your sin and go and type that, because you know very well you've been bullying that guy. Don't be good to him when he is normal. Why were you not good to him when he was doing his stuff? But now he's just because he's normal. Imagine. You are on his page typing rest in peace. Shame on you. Don't be good even right now. You better keep quiet. Ni kwasa dena ruo nage kiratu kiu njekirite ni kia muciari ucio. Ona muno ndirenda kwamba gwikira kia brother na sister, but I know they are going through a lot, but I want to put my shoes. Kio kiratu kia mutumia ucio nikio ndirenda nyambe njekire. Atigitwo ni ciana igire ngima ukacoka ukandika kiundu ya guturia. Mutumia ucio na age kuona no athi guturia Ngai kwira Ngai uri Ngai no egwikwo ati. Oya. Ine daimono. Nawe tiga goka comment wana haha. Ebu ni block hiyo. Wacha akae anasema nini? Anasema nini? Ati kabiti atawamaliza. Na ni mutumia. Wajiro, let me address her. Bona wadade muhe horo. Hapana, wacha blokiwe. Mimi hiyo hapana, mimi sita entertain. Kai. Aterere. Kugikinya ati mundu uri ungi ni arari andu ari angiri. Kai weti mwana. Reke ndige kwaria na ruo ngoro. Hello John.
And do you know what? Those with the negative comments, they are women. They are women. Hautaona ati mwanaume anakuja kuandika kitu negative. Imagine ni wanawake. Ona Facebook andu aingi mararumana thaa ici akiria hiki. Arumene no ngoria utari na haki. za mwanzo wa mwezi. Mimi huwa nasema hivi. Right now you might be msichana mwenye ajaiza, but siku moja utazaa, ama there was a time ulikuwa umezaa na akakuacha. Atumia reke tumenyerere ngoro ya mutumia ucio ungi, because as women nithu tukeria, we give birth, not men. As women we give birth and we deserve respect. Why can't you respect your fellow woman? Uroka kwaria kiodo, unaongea kitu mbaya kuhusu mwanamke kama wewe. Exactly kama wewe. Hata kama una mtoto, one day utazaa. One day utazaa. Then what are you going to tell God? No andika. Reke akue kwa kwena kiodo ni kabiti. Okay, fine. Where atumia ni othe makwithitie ciana kwa kwena wakabiti. You people, you're not serious with the life. You're not serious with life. And let me tell you, it's high time. Be close to your God, because tomorrow it's not promised. Olanino dida agihoyoka the next minute mwone da mutumia oretwo angimugweru tokwena kaundu angiuga riu mamurauga mutitiga gutagia andu mamukiugaga ni ng'ani awe kana simuachane na mambo za maisha ya watu. Jehova jinde kai riu mandu ara mugaga mundu ni oraga mundu Elizani kweli uchungu ni mzazi. Uchungu ni mzazi. Muriega gwiciria andu ingi mananyona online-ini ngiumwira Gikuyu mwendane mutige wiru, ngarumwo muno ni andu ngamera Mungu amekasirika na sisi, makanjira we muiritu uyu wina ngoma, ni njiragwo ndina ngoma, reke ndimuri undu umwe tugwakara ngukura kuo tubatie ku understand uguo mareke ngure Pirisira wa Amani niko thutha wa wiki urathi mathiko maigana ni maigi ni thaa ici uranyona haha ri arata akwa atatu ni makuithitie andu ao, ni ndi woro-ini ya WhatsApp. Gitumi niki ni tondu ithuĩ Gikuyu tutikwenda gukuhereria Ngai, tutikwenda kumenya Ngai ati Ngai niyo ninanaga na niwo heanaga muoyo, tukamba kuona kiria twina kio pesa na Maggie. Just a minute Maggie. Joy, you hate all Kikuyus, aren't you a Kikuyu? So we are talking about what are you doing here if you hate all Kikuyus? We are talking about you, Joy. Toka hapa muende kwa kabila yenye unapenda. Na muache hiyo ujinga mkiwa mmeongozwa na Mungu mtakataka nini? Ni mwone kuyo tondu njaraigua Gikuyu. Kwira atiriri tigana inake ucio ni ucio na mundu ahuthirwo ni ngoma ri no nginya ri huthika ni ngoma ni mukwenda mukoro ati muko na wivu. Tuko na wivu ya nini Joy? Ati kunia riri ebu niondole hii takataka hapa. Onora tubataire riu ni gwika andu a Ngai ri. Onora tubataire ni gwika riu ri ni kuhoera Kagema Karuga, ni kuhoera Karuga tondu no mia riu ri Karuga ni twin brother ya Kagema. And mahadha tuombe huyo mtoto pia otugithiaga na mbere kuhoera family. Mundu uramenya ura ndirauga ni anyita ura ndirauga tuombe huyo pacha mwingine kamwahani Ngai amahe thayo na Ngai onake amunyitirire tondu tiga hundu kwa samami wa uma. Yeah. Thank you guys. Muraiga uguo nanie kuma rucini ndirigwa ngituro nginya ni haha ona ko kiande giakwa ni gituro akioneka wa gibathi uroneka nduri fiu by the way
niko sadokerio ni ndamaka muno nimestuka sana undu ucio ni wamakia my friend ona tari itheru na nikae ni ndamaka ti wana ni ndamenyera haha ni gikuo kia Betty Bayo uro twaringirwo ni gikuo kia Betty Bayo niguo ndaigua tondu ni ndamaka tondu riri ni undu tangires nuwe mundu kuigua te arora meri iri kana meri 3 hai kuigua juzi thibitari wacoka kaigua mundu ati next time ati ni athie hiyo kitu ni pain tumekataa muno premature death tumezikataa the name of Jesus tuhoere premature death nitamenya ndamenyera haha nginya ni gwandika haha thinaga ni kumaka wakibathi kiro igatia Kenya becuke ndirauga wakua ni wora Kenya becuke ni tukwaria ibada tuhoere mutumia ucio tondu ti kwega ona tukihoyagira family mutumia mumuige mbere tondu ithuothe haha gutire mundu tari na mwana na gutia ciana igire thutha wa mieri 3 ti hahuthu hariwe twakura ni turagia mirimu tofauti koguo nginya ruo no rukire rekei tumuhoere na tuge Ngai amwike wega muririkane tondu thaici gutire kindu ungimwira ndenda before uharuke before uharuke ndenda utuhoere tuhoere tukuhoirwo ringi kei tuhoe utuhoere nini ngota haya kei tuhoe Ngai mwene we higo ciothe nituoka mbere yaku mathaa ma miaraho mbere nene ni gucokeria turagucokeria ngatho na tukakwambararia tondu wa kiugo kia muoyo ũgima wa mwĩrĩ thaya wa ngoro na wa meciria Mwathani tutiagĩrĩire mbere ya maitho-inĩ maku gũtirĩ magongona tũkũrutĩire atĩ nĩgetha tũkorwo twĩ muoyo no Ngai nĩ ũtũiguĩrĩire tha watwenda makĩria na watũhe favor tuona mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ kũrĩ aingĩ mekwendaga kuona mathaa ma mĩaraho no nĩ maremwo nĩ kuona nĩ tondũ nĩ makoma toro wa gĩkuũ Mwathani Ngai ndahoera mũndũ wothe ũtigĩtwo nĩ ũrĩa arendete mũgirie maithori ma ngoro na ma mwĩrĩ mũhe thayũ wa ngoro na wa meciria Ngai tutigũkũria kĩũria ũgethaga kĩrĩa ũhandĩte no woyaga kĩrĩa kĩende mũno Mwathani ndahoera mũndũ wothe ũtigĩtwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nake ndagĩka ĩno nĩ ndahoera nginya Karangũ baba mũririkane tutigũkũruta mahĩtia wĩkĩte kwenda gwaku Mwathani ndahoera mũtumia ũcio o thayũ mũhe thayũ mũhe hinya mũhe ũũgĩ wa kũhambĩte whole situation it's not easy it is not well and it's not going to be well it will never be well to her and it is not well with her baba hwaĩ mĩaraho ya ũmũthĩ mũririkane ona ciana iria iciaranĩirwo ũcio Mwathani mũririkane Mwathani magirie maithori ma ngoro na ma mwĩrĩ we nĩ ũhotaga kũnginyanĩria na nĩ ũheanaga thayũ baba ndahoera mũndũ wothe ũraturwo nĩ kĩga kĩa mwĩrĩ harĩa angĩkorwo o harĩa angĩkorwo agĩcaĩra Mwathani we nĩ ũhonanagia ikũrũkia kũhonia gwaku mũhutie kĩga kĩu kĩramũtura Mwathani ũmũninĩre ruo na ũmũhonie nĩ ũhonanagia Mwathani baba ndahoera mũndũ wothe umagarire ũtuĩke riumagarĩro rĩake na ihũndũkĩro rĩake ũromũhitha na mathagu maku rungu rwa mathagu maku Mwathani nĩ tondũ we wĩ Ngai kĩhoti mũndũ wothe umagarire kũmatha ndũkareke acoke moko matheri mũihũrĩrĩrie kĩondo gĩake Mwathani na ngumo na ũgoci nĩ gũcokerera baba mũndũ wothe ũkinyĩtwo mũico nĩ mũtũrĩre wake Mwathani ndakũhoya mũtuthũrĩre gĩthima ũrĩa watuthũrĩire Hagai akinyĩte mũico kana ũmũtũmĩre mahuru ũrĩa watũmagĩra Elija mamũtwarĩre gĩa kũrĩa baba mũndũ ũcio ũkinyĩtwo mũico mũririkane we wĩ ũhoti mũingĩ Mwathani no ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩhota na tũtarĩ nawe gũtirĩ ũndũ tũngĩhota Mwathani
turirikanaga mahinda-inĩ mothe twĩkage wega mahinda-inĩ mothe mũndũ ragerera moritũ mwathani mũtuĩkire mũhotani mwathani baba nĩ ndakũhoya ndĩnyihĩtie reke tũgĩe na ũmũndũ na ũrĩa tũtangĩenda gwĩkwo tũtigekage mũndũ ũngĩ ndahoya nĩ macio manyinyi njũĩ nĩ maingĩ tũtanagwetana nĩ gũtũhingĩria nĩ tondũ nĩ ũmoĩ na rĩtwa-inĩ rĩaku rĩa mũgwo Jesũ Kristo twahoya na twĩtĩkie amen amen amen. Thank you muno Mary. God bless you. Na tugiĩ na mbere na kũhoera family. Nĩ ingĩmwĩra kĩndũ kĩrĩa ingĩhoya thaa ici nĩ tũhoere family ĩyo. Na tũkĩenda kũmenya kĩrĩa kĩamũraga. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhoera family ĩyo tondũ ti hahũthũ. God bless you so much. Andũ arĩa mũrathiĩ na mbere na kũhoera family ĩyo nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ genuine makoragwo na mũndũ. Na njuge ti ihinda rĩa gũikanĩria maũndũ reke itwĩre Ngai tu Kagema ahurũke thayũ na ahe family ĩyo nĩ haritũ angĩkorwo ithuĩ tũraigua ũguo maithori na tũtirĩ thakame yao na wao nĩ ingĩmũhoya tu ũnyitĩrĩre andũ acio na mahoya na ihinda rĩrĩa rĩgũkinya tondũ nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo na macakaya okorwo tũgũkorwo twĩna macakaya nĩ ihinda rĩa kũiga mahiga thĩ tondũ nĩ njũĩ mũthuri ũcio gwĩtwo ithe wa mũraya thaa ici ndarĩ na hinya nĩ ũndũ wa kũmenya maũndũ marĩa mothe ageragĩra ndarĩ na hinya na tondũ Ngai nĩwe ũheanaga hinya na nĩwe ũheanaga muoyo na nĩwe ũĩ gĩtũmi gĩaku wĩ mwana ũcio thutha wa mĩeri 3 thutha wa kwaga mũrũ wa nyina ũcio nowe ũngĩheana thayũ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Thank you. Yes, kwero atia? Kwega mũno. Njĩtagwo Kagema wa Mũraya. Arĩa mĩthako njĩtagwo Asiria. Kagema wa Mũraya no ũrĩa tũĩ Mũkũrinũ. No ũcio. Thiti ũcio Mũkũrinũ. No we. Rĩu Kagema andũ aingĩ makũĩ kũrĩa TikTok tondũ wĩ mũrũ wa nyina na Karangũ wa Mũraya. Na ngwĩciria nĩ ũthiĩte karũgendo o karaihu kegiĩ kwĩrwo tiga gwĩtua your brother tiga gwĩka na tũmarĩtwa tũingĩ wĩtĩtwo hihi nĩ atĩa wakinyire gũcenjia atĩa mbaũ ũgĩtiga rĩu gũkoragwo wĩ ũrĩa warĩ ũkĩambia gũthakaga mĩthako ĩno ya ngerekano. Okay, waciciria ndambĩrĩirie gwĩciria ũhoro ũcio tene na ndatũrĩte nyithagwo mũndũ ũngĩnyita guoko tondũ nĩ twĩtigĩraga mũno andũ aingĩ nĩ metigĩraga mũno gũtuĩka ũrĩa mendaga gũtuĩka nĩ tondũ wa society nĩ tondũ ũrĩa andũ mekuga nĩ tondũ wa nginya family ndũrabatara gũtinda ũkĩharĩrĩria rĩu nĩ gũthiĩ ũrĩa wecirĩrio ũguo nĩ yothe rĩu ũmenyerwo airĩtu ta 10 marehwo harĩ we atĩ rĩu okorwo nĩ mũkwenda mũndũ mwega okorwo nĩ ũrenda mĩtugo mĩega mũndũ ũrĩa mũngĩhota kũrũgama na inyuĩ nĩ Kagema nĩ toyũ mũndũ wĩna hadabu mũndũ wĩna itĩo na aciari nĩ toyũ rĩu ũguo rĩu omenya rĩu ũguo rĩu ena nĩ wararora nĩ niĩ ngũrora nyone kũrĩa ngwenda ũgacagũra mũndũ kanitha nĩ ũkorwo na advantage mũno ĩni ona we mwene ũngĩkĩigĩrwo oro hau oro ũguo wĩcagũrĩre ũgacagũra. And then kĩeha nĩ kũgayana ũkĩgayana. The reason why we are here all of us as friends nĩ tũgayane kĩeha gĩkĩ kĩnyihanyihie na kĩeha gĩkĩ gĩkũnyihanyiha matuona. And the only assurance twĩnayo harĩ family ĩno nĩ atĩ with time, and I say again with time, Ngai nĩ egũtũma mahote kũohoka. With time tũtikũmenya today tũtikuga tomorrow na nĩkĩo ndega we don't have enough words. Ona rĩmwe rĩrĩa rĩkarĩte na mũndũ wa family avoid kũmwĩra ciugo nyingĩ. They might be hurting. Just be with that person. Ũmũthĩ kira ũreke ũhoro ũyũ wa family wĩkwo wega na ũhoreri na Ngai no egũkũrathima tu nĩ gwĩtĩkĩra gũkira. Koguo nĩ ũkorwo nĩ ũramenya wĩ wa kanua koru ona gũkũ tũrĩ ũkĩũragĩrĩria gakũrathiria atĩa kũrekĩkire na ihenya atĩa ndakwĩra ũmũthĩ kira na Ngai nĩ egũkũrathima nĩ gũkira. Okorwo nĩ ũthiĩ ũkaga kwandĩka ũmũthĩ kira na ũtige
na Ngai no egũkũrathima nĩ gũtiga. Twĩna timu Ngai atũheire tondũ niĩ nĩ ngũrĩte na ngĩra Martin wa Janet nĩ ndĩmũmentĩte kũigana. Twĩna Sir James na ngĩra mũtungatĩri Mũtume harĩa Acege wa Wili na Ngaruya mwĩbangei tondũ nani nĩ ndĩrathiĩ ngĩiguaga rĩu mĩtũkĩ nĩ ĩrathira na nĩ makoretwo magĩtũtwara wega mũno mũno mũno. Koguo rĩrĩa rĩu muonaga rĩmwe ngĩikara harĩa thutha mũkamenya nani nĩ ndathondekire jeshi niĩ njikaragwo harĩa advisory na Ngai witũ amũrathime nĩ tondũ wa ũrĩa mũkĩrire mweka ũrĩa twaririe mũkaguthũkagĩra maũndũ maya. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you so much Chairman. Nĩ kwenda gwĩta Shiro ũrĩa ũrutĩte wĩra mũingĩ mũno kuma kĩroko nĩgetha onake oke atũhe rambirambi ciake. And good job. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Wanjirũ nĩ kwenda kũmĩrĩria family ya Karangu. Ndĩmere atĩ Ngai nĩ Ngai rĩrĩa araria na rĩrĩa akirĩte. Ona rĩrĩa gũkuĩtwo na rĩrĩa gũtũrĩtwo muoyo. Rĩrĩa Kagema witũ arĩ muoyo na rĩrĩa Kagema witũ akuĩte Ngai atigarĩte arĩ Ngai mama. Ũguo tũtikamene Ngai twĩyũmĩrĩrie na twĩhe hinya. Twatinda kũu kuma rũcinĩ na nĩ njũĩ andũ aya othe Karangu nĩ njũĩ nĩwe nĩwendetwo. Ndũgatindanĩre na arĩa mangiuga ũndũ ũngĩ, rora arĩa makwendete. Mũndũ wothe ũtakwendete ndangĩgũteithia ona ndangĩũka haha. No mũndũ wothe ũkwendete nĩkĩo haha na twĩ haha tũmũnyitĩrĩre na nĩ tũramũhoera na Ngai witũ aromũteithia. Na mũndũ wothe wĩ haha nĩ wega kũririkanaga na mahoya tũkahoyanĩra. Kiugo kĩrĩa ũngĩra Ngai ũmũthĩ ona we wĩonere rĩrĩa Ngai tu anyitĩrĩre family ĩno anyitĩrĩre ngoro ya mama. Rũcinĩ ngĩũkĩra ndĩyũririe ndaigua oro ũcio ndayũria rĩu mama araigua atĩa. We woria ũguo ũkera Ngai kaũndũ tondũ Ngai no araigua na atigarĩte Ngai ũndũ ũrĩa wothe ekĩte we no Ngai. Ngai atũhe hinya. Thank you so much Shiro kwa sababu ya kazi nzuri mkiwa na Ngaruya. Brandon mliamka mapema, Ngaruya, Shiko Gure and the team. Thank you so much for the good job. Tunawatambua na asanteni sana. Leo aidini ndiramenya turiki but reke turikirio ni Martin kama Martin reke mwe. Leo ithuothe tuigue turi arugamirire ndirona Ruthu ndirona Mufia ndirona Wandegwa harĩa lakini Martin sasa tusimamie wote. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Wambere kũrera birambi ciakwa kũrĩ maitũ na my brother na family yanyu Karangu wa Mũraya. Ndĩmwĩre atĩ ũndũ ũyũ Ngai ekĩte arĩ o Ngai na ndetia gũcenjia age gũtuĩka Ngai. O toguo mwaria aria atĩ tũrarĩ o haha na nĩ tũhota gwĩciria kaĩ hihi kũrathiĩ atĩa. Ũndũ wothe Ngai akenaga agĩka wega na agĩka ũru. Ũrĩa tũkũhoya nĩ atĩ tũmĩrĩrie family ĩno tũmĩnyite guoko tũmĩhoere na Karangu thank you ndwakũhe mũciĩ wanyu riri. I remember rĩmwe tene your brother ũcio warĩkia kũhurũka I thought nginya atambĩtie maũndũ ma social media na kũmenyekana. One day hĩndĩ wandeheire I thought akũrima gĩcagi mena mũtumia wake kĩnjĩra Martin wa Janet handũ Ngai arakũheire karumui ta hera my brother ũyũ mĩeri igana ũna aikare na kĩrĩa wacokire mũhuko ũkĩnengera ona ndakwĩrire iganĩra tũkĩmũhe almost mwaka mũgima. Ũguo mũndũ ũcio ona harĩa akomete nĩ ũmũhete ũmũnyitĩrĩru mwega na nĩ ũmũnyitĩrĩre na njĩra yagĩrĩire. Ũguo kuga wĩra ũcio ũrutĩte wa kũruta family yanyu na kũmatwara harĩa hagĩrĩire we ndũkamake thiora ũguo. He rũgo tũinĩte rũguo atĩrĩrĩ matukũ ma gũikara thĩ ĩno nĩ magere na mathira mwĩrĩ wa mũndũ kagakiene mĩhũmũ ya Jehova ĩkamũcokerera naguo mwĩrĩ ũgathikwo gacokio tĩri-inĩ. Mũthenya ũrĩa ikonde cia mwĩrĩ waku ikea maitho maku no makehonera mũnyũmbi nayo mĩnyamaro na ruo ikinye mũico
are othe methino mariganirwo nĩ niĩ gĩkuũ nĩ mũtũmwo umaga kwĩ Jehova na ndathuranagia thiaga kũrĩ atũmwo gwĩkwa mũthamaki gĩtonga na mũthĩni cionje na ithua kinya andũ arĩa othe itaigua mũthenya ũrĩa ikonde cia mwĩrĩ waku ikea maitho maku no makehonera mũnyũmbi nayo mĩnyamaro na ruo ikinye mũico arĩa othe methĩno mariganĩrwo nĩ niĩ gũtirĩ mũndũ ũtakagera hau Ngai amũrathime. Thank you so much Martin. Nĩ tondũ wa kũtwarĩria ũguo watwarĩria na ciugo icio njega. Kagema nĩ arakoretwo ingĩra mwena wa content na nĩ kwenda gwĩta dada Sara 1 minute usimamie hao wengine wote nigetha maiguo nao nĩ twamatambũra. You can just mention them by their names alafu Mwathani agocwo tũtagwo dada Sara kana wa Suguru Poleni family Ngai hamwe na inyuĩ tũthakaga na Faith mwena wakwa production ĩngĩ ya Kagemera arĩa wa Kairũ ũguo kwa ndũrĩithia andũ ũndũ ũramentate Kagema na tũramĩra na wathaki. Mwathani agocwo tũtagwo wa Kairũ Poleni sana Karagũ and family. Kagema nĩanjethire sometimes back kijana no ende gwĩka content nani atiaregire tũkoretwo twĩ colleagues na moco tũrĩ arata ũguo na ithuĩ nĩ tũraigua tũlũcĩte a family member on our side no tũkuga nĩ wendi wa Ngai ũguo nĩguo kũrĩ. Mwathani amũrathime. Twĩna wa Joy wĩmbĩra andũ wa Joy Warimũ Adarina Jokladegwa Wabidira na ciake othe ũguo as content creator nĩ tũraigua tũhinyĩrĩkĩte kũmenya mũgitũ ũrĩa athiĩte no tũkamenya atĩ ona maũndũ mahana ũguo mahana Ngai ndacenjagia. God bless you na mũgĩe na thayũ. Thank you so much. Tũkũmwĩra na inyuĩ mwĩyũmĩrĩrie mũno nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ your friend. Twĩna media sources and houses na nĩ ngwenda kũhekũrũria. Okay. Nigetha dakika ĩmwe naweza tambua hao wengine wenye wameingia ndio tuweze kwenda kwa the next person. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo tũtakũkũrũria kũrĩ family ya Karagũ Ngai wa mwema ũmĩrĩru mahinda-inĩ maya na makĩria mothe amũtongorie rũgendo-inĩ rũrũ nginyagia ndagĩka ya mũico kũrĩa ndĩkia mũhũrĩa marĩ haha ũguo twĩna Paxson arĩ harĩa twĩna Mũrũri na twĩna Movies na twĩna Shukura ya Nairobi na arĩa angĩ othe makĩrĩ haha. Ngai wa mwema ũmĩrĩru na tũrĩ hamwe na inyuĩ. Asanteni sana. Thank you. Ona nĩ tondũ wanyu gũka na kũruta wĩra mwega na toguo twauga tũrute wĩra ũrĩa wagĩrĩire at this moment. Nĩkwenda gwĩta Shirwan na ona tũgeithia ndigũcoka haha rĩngĩ ũguo watũgeithia no gũcokia Reverend Peter. God bless you. Asante. Mwathani agocwo family ya Karagũ Ngai amũhe kũũmĩrĩria kũnene mũno. Ndiramenya nĩkĩ ndĩraigua hutĩtio mũno nĩ ũhoro ũcio wa Kagema na tuma amwe arĩa mekũrokete Kenyatta rũcinĩ na twagĩtigĩrĩra nĩ twamũruta na twamũrehe gũkũ na ũmũthĩ ciugo ti nyingĩ ingĩmũhoera Ngai amũhe kũũmĩrĩria tondũ ciugo citũ citingĩigana kũmũmĩrĩria no Ngai ũĩ harĩa angĩhutia ngoro-inĩ cianyu nĩgetha mũhote gwĩtĩkĩra ũrĩa kũhanĩte nĩ mũkũgĩa na hinya nĩ ũndũ wa Ngai. Thank you. Asante sana. Thank you mũno Shiro nĩ tondũ wa ciugo njega. Tũgũthiĩ tũtirihĩte ũguo na ngĩcokagĩria ngatho ona mũtumia wa Karagũ wĩtagwo Karo. Thank you very much. Nĩ rutĩire mũno no komĩrĩria family ĩno mũno no karũgama nao no karũgama ithenya-inĩ rĩu Ngai witũ akũrathime mũno. Thank you mũno. So ngwenda gũcokia Reverend Sam nĩgetha tũthiĩ na mbere thangĩ. Thank you mũtume Ngai akũrathime mũno mwena mũtungatĩri wa wili. Nĩngwenda ku request andĩki a mohoro, that's the right word, nĩngwenda igua kũrũriuga mwĩtĩkĩrĩre tondũ nĩ tũkũmũhe directions cia kũrĩa mĩcemanio ĩrĩkoragwo mũtũhũthĩrie wĩra wa broadcast information
na kuhe andu directions cia micemanio now and then niguo tutigirire twina flow ira yagirire na andu nimagia na the right information mundu gwitwo Shukura. Please mututeithie hau tondu ni kiu nikio kiheo kira muhetu. Among us ni twina investors aingi aria mari arata a family no no mujitikirie like 2 of them matugeithie on behalf of the others na tuiganire uguo ndio wa save time. Niguria Mugathe Dama wa Dama Mobile Spares ndia menyekari oka Mugathe agiukaga haha ningwenda gucokeria ngatho tondu ithire atugurirwo thimu amwe tu makorairu muno na tutwarithirie ngari na thibidi njuru muno tugiuka tukiuma kurairu no ni tukorire Dama akinyire mucii gwa Karangu tene na maikara thina maitu na matigirira henda gitari organized gutigirira ati family ino ni rarorwo uri ra respond maki receive that information wetikire kwa ngatho citu no tugeithio kihanaga ndumiriri yaku. Karibu Mwathani agocwo hamarithwo njĩtagwo Dama Mobile Spares na nyambe heane ndumiriri yakwa ya macakaya gwĩ Karangu mamu wanyu family yaku in general, your brothers and sisters. Ngai amuhe thayũ, Ngai amumĩrĩrie na amũhe hinya. Nĩtũhũrĩire thimũ rũcinĩ na tumahũria biacara kadhaa John wa phone please rage magĩcugurika KU na ithuĩ twamba kũhang'a tukĩmenya ũrĩa tũgũkĩamba gũkiria bill ĩno tondũ nĩ ĩgagũkio emergency na ndĩramenya Ngai witũ no egũtũrathima. Ũrĩa ingiuga otaguo atungatĩri aitũ mauga haha andũ arĩa mekũrĩa mĩtambo-inĩ tukĩmemerekia maũndũ marĩa positive na marĩa tũramenya na arĩa mangĩrehe mbara na kũmemerekia ũrĩa gũtarĩ na twamũkanĩria haha o rĩngĩ na twamũkania tũnua twanyu no mĩandĩko yanyu mumerekie kĩrĩa gĩbatiĩ kũmemerekio tũtikongerere family ĩno ruo. Nĩ mũramenya tũrario haha rĩngĩ mĩeri 3 mĩhĩtũku nao maracakayaga rĩngĩ, reke tũtikamongerere ruo tũmahote hũthĩrie Karangu hamwe na family yaku kũmũmĩrĩria na maandĩko ma thĩinĩ wa Thaburi 34:18 atĩ Ngai nĩ akoragwo hamwe na andũ arĩa makuĩte ngoro na nĩ akoragwo aherĩrĩirie kũmahurũkia na kũmomĩrĩria ira rĩu iritũ. Ngai wa muoyo amũrathime tukĩnyitania na family ĩno. Thank you so much. Asante Mugathe Dama, God bless you. Mwitikirie Dama rugamirire wa investors ni ndirona mwiguko muri aingi arata family ĩno na rĩu mwitikirie on behalf ya atongoria itu thĩinĩ wa thirikari turugamie kogi investor etikire gutugeithia niguo twituthiete hau hake. Please Senator Ruto. Kũrĩ na kĩeha, kũrĩ na gĩkeno rĩtwa rĩa Ngai nĩrĩgocagwo hĩndĩ ciothe. Maitũ itũ pole sana, ruo nĩ rũingĩ hamwe na famĩlĩ ĩrĩa yothe. Tũkũhoya Ngai akũgirie maithori na gũkirĩria kũingĩ. Mĩkũrũ ya rika ona irĩma cianeneha, Ngai nĩahotaga kweheria kĩrĩma mbere-inĩ ya maitho ma andũ. Na nĩkũgoka tũnyitanĩre haha andũ arĩa makoragwo mena Karangu na family, tafadhali na rĩrĩ tũngetie Karangu kaingĩ mũno nĩgetha tũmũhe kĩndũ gĩtagwo solidarity, tondũ ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũkĩrĩ mũritũ harĩ family. Kũrĩ andũ arĩa othe makĩrigwo kũmĩrengo tofauti mwĩtĩkĩre tũthike our brother with a decent send off, tondũ ndararĩ mũteti, tũtikarehe ũteti thĩinĩ wa ũndũ ũyũ, tũkorwo twĩna ũhoro wa gũcakaya tũrĩ hamwe na tũnyitĩrĩre. Na tondũ Karangu wĩ mũrata wa president nĩndamwandĩkĩra na nĩanyita riboti ĩyo, koguo nĩtũgũkorwo tũkĩrehe support nginya ya mũnene wa bũrũri tondũ nĩ mũrata waku. Mwathani amũhe thayũ. Mwathani he ngoro ya gũgwĩterera na nĩgetha njagĩrĩrwo nĩ mahinda, nĩgetha ihinda rĩaku rĩrĩa rĩega na rĩtĩkĩrĩku rĩa kũndirikana na kũnyambararia ngahunjia rĩtwa rĩaku njuge nĩ ndagwetereire nawe nĩ ũkire, tondũ ũtugi waku nĩ mwega, tũma njagĩrĩrwo nĩ mahinda. Thank you.